Tũcokia ngatho no tũmĩrĩrie no tũkirĩrĩrie ũguo tũtariĩ tondũ ithuothe twĩ ciana ciaku. Njĩtagwo Mercy Ken, ndĩ mũrata wa bamĩrĩ ĩno. Nyinaga rwĩmbo rugaga siri ya machozi haya ndoiga baba nĩ wega, baba o rĩngĩ nĩ ndoka ũkwĩra nĩ wega, ndũrĩ ũndũ ũngĩcukĩrwo Ngai wĩ mwĩhokeku, ndũrĩ ũndũ ũngĩcukĩrwo wĩ mwega, rũcinĩ na mĩaraho ona nyingĩ hwaĩ-inĩ nĩguo mũtugo waku wĩhokeka. Thank you so much aini aya angĩ othe. Rĩu nĩ twacokia ngatho mũtungatĩri, tũkũrĩkia na mheshimiwa witũ wa kũrĩa Subukia ũrĩa ũratweherera ũini-inĩ athiĩ kũrĩa mbunge ya Andũ aya angĩ kĩbũrũri. maikare thĩ, andũ aya angĩ magĩikare thĩ tondũ Etagwo nĩmarĩkĩtie. Mheshimiwa Andũ aya angĩ Ngaruiya. nĩmakĩrĩkia, nĩmaikare thĩ. Mheshimiwa Ngaruiya Junior. Andũ aya angĩ nĩmarĩkie. Na mũririkane twĩ Angirikani-inĩ Mheshimiwa Junior kũrĩa twĩkire waragie ndũgamĩte. Thank you. Mwana Kũrĩa mũtungatĩri. Angirikani. Thank you. Watho ũcio anga nĩ ũkũhĩngĩca bamĩrĩ tondũ tũkĩte nĩ tondũ wa gĩtĩo gĩa bamĩrĩ ĩno. Ithuĩ tiguo? Na aini acio othe maumĩte kũrĩa guothe maumire nĩgetha moke mateithie bamĩrĩ ĩno, na nĩkĩo wona mokĩte marĩ othe othe Arĩkia, othe na arĩkia. gĩtĩo kĩnene mũno Arĩkia. mũtungatĩri. Nĩ ndamũgeithia, mũrĩega? Aini acio nĩ mamũkenia? Nĩ mwaigua wega? Nĩ mwaigua wega? Thank you. Aini acio nyega, aini acio nĩo matwĩroragĩra na tũkenaga ithuĩ tondũ aini twaiguanire na mũthuri ũyũ hema ici mũtungatĩri tũmũrutĩire mbia tũhũ, ngari ĩrĩa ndarĩhĩte streaming ĩno ona kĩ ithandũkũ rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ arĩhĩte nĩgetha aini aya tũke tũteithie mũrata witũ tondũ naniĩ rĩrĩa ndarĩ na mathiko ma mami mũndũ ũyũ nĩandeithirie. Mũndũ eka wega ekagwo kĩ? O wega. Ngai amũrathime, tũthiĩ na ũru mũtungatĩri, angĩkorwo nĩ twahĩtia nĩ twahera, no nĩ twendaga mũno gũteithia mũrata witũ na mafans maya maitũ tũgatigĩrĩra nĩ makena. Mafans maitũ nĩ mwakena? Nĩ mwaigua wega? Nĩ mwaigua wega? Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngĩehera kĩharo wacumbuoya guoko wĩke ũguo. Wĩha? Ũka wacumbu haha ũnengere mũtungatĩri microphone. Aca. Wacuku Ũka. ikara hau. Wacuku kaa hapo. Wacubu Ngai akũrathime nĩ gũgĩikara mũtungatĩri nĩarega wĩine. Ngai akũrathime. Thank you. Sawa, lete mic. Nĩ mweka wega na no twamuona na no twamũigua. Mwanyita? Nĩ mweka wega, nĩ twamuona na nĩ twamũigua. Ngũmwĩraga gũkũ nĩ kanitha. Ũngĩaga kũhe kanitha gĩtĩo harĩa ũrĩ, ũkĩinũka kana harĩa ũgũthiĩ ũthiĩ ũgĩciragia kana nĩ ũheire kanitha ĩno gĩtĩo, nĩ ũkũbatara kũgĩa na kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ discipline na hadafu cia kanitha. Niĩ nĩ nyendete andũ mathĩkaga mũno tondũ nĩ nyendaga gũgathiĩ kwa Ngai. Nyendaga andũ othe magathiĩ kwa Ngai, ndiendaga andũ magatigwo gũkũ. Ndagĩka ĩno nĩ ndamũrekera mehia mau na mwainũka mwĩrire. Mehia ma kũrakaria kanitha ĩno ndamũrekerera haha, mũkĩona ũru mũtikoige nĩ niĩ ndamũheire, ndamũrekerera haha na mwainũka wamenya ũgwĩkaga ũguo nĩgetha ũtũturithie, ũthiĩ wĩrire. Tuko pamoja? Ĩĩ, no nginya wĩrire. Waga kwĩrira, cira nĩ waku na Ngai. Arĩa mũkuoya mwĩrĩ ũyũ rũgamai. Arĩa mũkuoya mwĩrĩ rũgamai. Na inyuothe tũrũgame nĩgetha tũtware mwĩrĩ mũciĩ. Mwa behave na kũu, sawa. Na tũtigũthiĩ na ngari ciothe, please, mũtikahiganĩrĩrie na kũu. Arĩa mũkuoya mwĩrĩ mũtiũke. Arĩa mũkuoya mwĩrĩ, family members, ũkai muoya mwĩrĩ. Great Muthoni, bye. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Edward Mwangi wa Mũngai, gwitũ nĩ gũkũ. Niĩ na Jesũ twĩ ndũgũ nĩ tondũ nĩahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Bamĩrĩ ingĩenda kũmwĩra kũrĩ Ngai matu-inĩ, ũmwĩciragia meciria mega na no ũĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakũmũtiganĩria, nĩakũmũteithia Harĩa hothe hena thĩna, mwarũthĩrĩria maitho na igũrũ kũrĩa Jehova aikaraga, nĩ akũmũũmĩrĩria na nĩ akũmũhotithia gũikara ta kwenda gwake. Ithe wa Kabaca, nĩtũĩ nĩ thĩna mũingĩ mũndũ agĩtigwo nĩ mũtumia wake. Ngai arogũteithia kũrĩkia kĩrĩti kĩa mũhuro wa riũa. Ingĩenda kũmwĩra kũrĩ Ngai wĩciragia andũ maũndũ mega, na kaba gũtũũra kwa Ngai, tondũ igũrũ rĩa gũtũũra kwa Mwathani, Ngai nĩ athiaga na mbere amũteithĩtie na amũhotanĩire. Rũgendo rũrũ ti rũhũthũ, no Mwathani mwamwĩtĩkĩra nĩ akũmũhotithia. Mbere ingĩenda kũmwĩra mwĩtĩkĩre mamu wanyu, cũcũ wanyu nĩ ahurũkĩte, mũcoke mũmenye ũrĩa mũgũikara ta mũciĩ, mũcoke mũmenye Ngai e hamwe na inyuĩ rũgendo-inĩ ruothe, ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo oigire, rũgendo rũrũ ndĩna Mwathani nĩ ngũhotana. Mwathani amũrathime. Asante sana tena Reverend Julius, tumuhe mweke wa mũgeithie. Nĩ wega Archdeacon, na inyuothe mũkĩte tũrũgame na famĩlĩ ĩno mahinda-inĩ maya, ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Ũguo nĩguo kũrĩ nyina wa Kabaca na nyina wa ciana ici ciothe, nĩ atũtigĩte na tũkĩte igongona rĩake mũthenya wa mũthia. No kĩrĩa kĩega ningĩgoca Mwathani hamwe na inyuĩ, ngoro yakwa ĩ njega na ndĩna warahũku wa ngoro, nĩ atĩ arĩ na kĩhunjio kĩnene arahunjagia hĩndĩ ĩyo ararĩ mũrwaru. Arĩa mamũĩ na arĩa marakoretwo mamuona, ona hinyĩrĩrĩkĩire mwĩrĩ, ararĩ mũtungu mũno ngoro na agakorwo ena hinya mũingĩ ngoro. Ũndũ ũcio nĩ wa goro, tondũ ona ũngĩramĩre kũu, ona ihenya rĩaku agĩte gũkũrutĩra wĩira kana age kwaria ũrĩa Ngai amwĩkĩire, no mumĩte nafasi ya goro mũno. Koguo rekei ũrutani ũrĩa twarutwo thĩinĩ wake, atĩ ona hinyĩrĩrĩka mwĩrĩ nĩ aramenyete Ngai wake wega. Ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere ũkinyitĩrĩka thĩinĩ wa famĩlĩ na nyũmba-inĩ yao, ona kũrĩ ithuothe. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na igongona. Bwana asifiwe. Harĩtwa njĩtagwo Reverend Esther Njeri wa Ngigĩ, na nĩ ngoca Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Mahinda maya nĩguo ingĩkĩra inyuothe mũkĩte mũthenya ũmũthĩ. Jesũ akiuga nĩwe njĩra, nĩwe muoyo na nĩwe ũhoro wa ma. Mũndũ wothe ũmwĩtĩkĩtie ona akua no agatũra rĩngĩ. Kwoguo famĩlĩ mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ maitũ wanyu no agatũra, na mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Tũkĩre na igũrũ nĩgetha tũthagathage kiugo kĩa Mwathani. Tũkĩre na igũrũ tũthagathage kiugo kĩa Mwathani. Nĩ kũrĩ bũrũri mwega ma, na tũngĩĩtĩkia twawona. Nĩ kũrĩ bũrũri mwega ma, na tũngĩĩtĩkia twawona. Amu Ngai nĩatũire o kuo, atũthondekagĩra mũciĩ. Igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania o kuo. Igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania o kuo. Nĩtũkaina nyĩmbo njega iria cia andũ arĩa atheru, onamo maroho maitũ matikaigua ruo rĩngĩ. Igũrũ nĩtũgacemania o kuo. Igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania o kuo. Nĩtũgathage Ithe witũ, tũmũcokagĩrie mũhera, tondũ nĩ wendo wake mwene ũtũmaga tũkenagio. Igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania o kuo. Igũrũ kwa Jesũ nĩtũgacemania o kuo. Ngoro citũ na meciria maitũ tũcigĩte kũrĩ we Mwathani, nĩgetha ndagĩka ici nini ũtwarĩrie ta ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Karai thĩ. Inyuothe nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Venerable Daniel Karanja wa Mwangi. Nĩngenagĩra Mwathani Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ndĩ mũhonoku na ndungataga parish-inĩ ĩno. Nĩtũgũcokeria Mwathani ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ tũke tumagarie mwarĩ wa Cokia ngatho no tũmĩrĩrie no tũkirĩrĩrie ũguo tũtariĩ tondũ ithuothe twĩ ciana ciaku. Njĩtagwo Masiken, ndĩ mũrata wa bamĩrĩ ĩno. Nyinaga rwĩmbo rugaga Siriama chozi haya ndoiga baba nĩ wega, baba orĩngĩ nĩ ndoka ũkwĩra nĩ wega, ndũrĩ ũndũ ũngĩcukĩrwo Ngai wĩ mwĩhokeku, ndũrĩ ũndũ ũngĩcukĩrwo wĩ mwega, rũcinĩ na mĩaraho ona nyingĩ hwaĩ-inĩ, nĩguo mũtugo waku wĩhokeka. Thank you so much aini aya angĩ othe. Rĩu nĩtwacokia ngatho mũtungatĩri, tũkũrĩkia na mheshimiwa witũ wa kũrĩa Subukia ũrĩa ũratweherera ũini-inĩ athiĩ kũrĩa mbunge Andũ ya aya angĩ kĩbũrũri. maikare thĩ, andũ aya angĩ magĩikare thĩ tondũ Etagwo nĩmarĩkĩtie. Andũ Mheshimiwa aya angĩ Ngaruiya. nĩmakĩrĩkia, nĩmaikare thĩ. Mheshimiwa Ngaruiya Junior. Andũ aya angĩ nĩmarĩkie na mũririkane twĩ Angirikani-inĩ Mheshimiwa Junior kũrĩa twĩkire waragie ndũgamĩte. Thank you mũno Twĩ Angirikani. mũtungatĩri. Thank you. Watho ũcio anga nĩ ũkũhĩngĩca bamĩrĩ tondũ tũkĩte nĩ tondũ wa gĩtĩo gĩa bamĩrĩ ĩno, ithuĩ tiguo? Na aini acio othe maumĩte kũrĩa guothe maumire nĩgetha moke mateithie bamĩrĩ ĩno, na nĩkĩo wona mokĩte marĩ othe othe Rĩkia, othe na rĩkia. gĩtĩo kĩnene mũno Rĩkia. mũtungatĩri. Nĩ ndamũgeithia. Mũrĩega? Aini acio nĩ mamũkenia? Nĩ mwaigua wega? Nĩ mwaigua wega? Thank you. Aini acio nyega, aini acio nĩo matwĩroragĩra na tũkenaga ithuĩ tondũ aini twaiguanire na mũthuri ũyũ hema ici mũtungatĩri tũmũrutĩire mbia tũhũ, ngari ĩrĩa ndarĩhĩte streaming ĩno ona kĩ ithandũkũ rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ arĩhĩte, nĩgetha aini aya tũke tũteithie mũrata witũ, tondũ naniĩ rĩrĩa ndarĩ na mathiko ma mami mũndũ ũyũ nĩandeithirie. Mũndũ eka wega ekagwo kĩ o wega. Ngai amũrathime. Tũtirĩ na ũru mũtungatĩri, angĩkorwo nĩ twahĩtia nĩ twahera, no nĩ twendaga mũno gũteithia mũrata witũ na mafans maya maitũ tũgatigĩrĩra nĩ makena. Mafans maitũ nĩ mwakena? Nĩ mwaigua wega? Nĩ mwaigua wega? Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngĩehera kĩharo wacumbuoya guoka wĩke ũguo wĩha ũka wacumbu haha ũnengere mũtungatĩri microphone. Aca. Wasuku ikara hau. Wasuku kaa hapo. Wacumbu Ngai akũrathime nĩ gũgĩikara mũtungatĩri nĩarega wĩine. Ngai akũrathime. Thank you. Sawa, lete mic. Nĩ mweka wega na no twamuona na no twamũigua. Mwanyita? Nĩ mweka wega, nĩ twamuona na nĩ twamũigua. Ngũmwĩraga gũkũ nĩ kanitha. Ũngĩaga kũhe kanitha gĩtĩo harĩa ũrĩ, ũkĩinũka kana harĩa ũgũthiĩ ũthiĩ ũgĩciragia kana nĩ ũheire kanitha ĩno gĩtĩo, nĩ ũkũbatara kũgĩa na kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ discipline na hadafu cia kanitha. Niĩ nĩ nyendete andũ mathĩkaga mũno tondũ nĩ nyendaga gũgathiĩ kwa Ngai. Nyendaga andũ othe magathiĩ kwa Ngai, ndiendaga andũ magatigwo gũkũ. Ndagĩka ĩno nĩ ndamũrekera mehia mau na mwainũka mwĩrire. Mehia ma kũrakaria kanitha ĩno ndamũrekerera haha, mũkĩona ũru mũtikoige nĩ niĩ ndamũheire, ndamũrekerera haha na mwainũka wamenya ũgwĩkaga ũguo nĩgetha ũtũturithie ũthiĩ wĩrire. Tuko pamoja? Ĩĩ, no nginya wĩrire. Waga kwĩrira cira nĩ waku na Ngai. Arĩa mũkuoya mwĩrĩ ũyũ rũgamai. Arĩa mũkuoya mwĩrĩ rũgamai. Na inyuothe tũrũgame nĩgetha tũtware mwĩrĩ mũciĩ. Mwa behave na kũu sawa. Na tũtigũthiĩ na ngari ciothe, please mũtikahiganĩrĩrie na kũu. Arĩa mũkuoya mwĩrĩ mũtiũke. Arĩa mũkuoya mwĩrĩ, family members, ũkai muoya mwĩrĩ. Great Muthoni bye. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Edward Mwangi wa Mũngai, gwitũ nĩ gũkũ. Niĩ na Jesu twĩ ndũgũ nĩ tondũ nĩahonoketie na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Bamĩrĩ ingĩenda kũmwĩra kũrĩ Ngai matu-inĩ, ũmwĩciragia meciria mega na no ũĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakũmũtiganĩria, nĩakũmũteithia harĩa hothe hena thĩna. Mwarũthĩrĩria maitho na igũrũ kũrĩa Jehova aikaraga, nĩakũmũũmĩrĩria na nĩakũmũhotithia gũikara ta kwenda gwake. Ithe wa Kabaca, nĩtũĩ nĩ thĩna mũingĩ mũndũ agĩtigwo nĩ mũtumia wake. Ngai arogũteithia kũrĩkia kĩrĩti kĩa mũhuro wa riũa. Ingĩenda kũmwĩra kũrĩ Ngai wĩciragia andũ maũndũ mega na kaba gũtũũra kwa Ngai, tondũ igũrũ rĩa gũtũũra kwa Mwathani, Ngai nĩathiaga na mbere amũteithĩtie na amũhotanĩire. Rũgendo rũrũ ti rũhũthũ, no Mwathani mwamwĩtĩkĩra nĩakũmũhotithia. Mbere ingĩenda kũmwĩra mwĩtĩkĩre mamu wanyu, cũcũ wanyu nĩahurũkĩte, mũcoke mũmenye ũrĩa mũgũikara ta mũciĩ, mũcoke mũmenye Ngai e hamwe na inyuĩ rũgendo-inĩ ruothe, ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo oigire, rũgendo rũrũ ndĩna Mwathani nĩngũhotana. Mwathani amũrathime. Asante sana tena Reverend Julius, tumuhe mweke wa mũgeithie. Nĩ wega Archdeacon, na inyuothe mũkĩte tũrũgame na bamĩrĩ ĩno mahinda-inĩ maya, ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Ũguo nĩguo kũrĩ nyina wa Kabaca na nyina wa ciana ici ciothe, nĩatũtigĩte na tũkĩte igongona rĩake mũthenya wa mũthia. No kĩrĩa kĩega ningĩgoca Mwathani hamwe na inyuĩ, ngoro yakwa ĩ njega na ndĩna warahũku wa ngoro, nĩ atĩ arĩ ona kĩhunjio kĩnene arahunjagia hĩndĩ ĩyo ararĩ mũrwaru, arĩa mamũĩ na arĩa marakoretwo mamuona, ona hinyĩrĩrĩkĩire mwĩrĩ ararĩ mũtungu mũno ngoro na agakorwo ena hinya mũingĩ ngoro. Ũndũ ũcio nĩ wa goro tondũ ona ũngĩramĩra kũu, ona ihenya rĩaku agĩte gũkũrutĩra wĩira kana age kwaria ũrĩa Ngai amwĩkĩire, no mumĩte nafasi ya goro mũno. Koguo rekei ũrutani ũrĩa twarutwo thĩinĩ wake atĩ ona hinyĩrĩrĩka mwĩrĩ nĩ aramenyete Ngai wake wega. Ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere ũkinyitĩrĩka thĩinĩ wa bamĩrĩ na nyũmba-inĩ yao ona kũrĩ ithuothe. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na igongona. Bwana asifiwe. Harĩtwa njĩtagwo Reverend Esther Njeri wa Ngigĩ, na nĩngoca Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia. Mahinda maya nĩguo ingĩkĩra inyuothe mũkĩte mũthenya ũmũthĩ. Jesu akiuga nĩwe njĩra, nĩwe muoyo na nĩwe ũhoro wa ma. Mũndũ wothe ũmwĩtĩkĩtie ona akua no agatũra rĩngĩ. Kwoguo bamĩrĩ mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro tondũ maitũ wanyu no agatũra, na mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Tũkĩre na igũrũ nĩgetha tũthagathage kiugo kĩa Mwathani. Tũkĩre na igũrũ tũthagathage kiugo kĩa Mwathani. Nĩ kũrĩ bũrũri mwega ma na tũngĩĩtĩkia twawona. Nĩ kũrĩ bũrũri mwega ma na tũngĩĩtĩkia twawona, amu Ngai nĩatũire okuo atũthondekagĩra mũciĩ. Igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania okuo, igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania okuo, nĩtũkaina nyĩmbo njega iria cia andũ arĩa atheru, onamo maroho maitũ matikaigua ruo rĩngĩ. Igũrũ nĩtũgacemania okuo, Igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania okuo nĩtũgathage Ithe witũ tũmũcokagerie mũhera tondũ nĩ wendo wake mwene ũtũmaga tũkenagio igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania okuo igũrũ kwa Jesu nĩtũgacemania okuo. Ngoro citũ na meciria maitũ tũcigĩte kũrĩ we Mwathani nĩgetha ndagĩka ici nini ũtwarĩrie ta ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Karai thĩ inyuothe nĩngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Venerable Daniel Karanja wa Mwangi. Nĩngenagĩra Mwathani Jesu nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũhe ngoro yakwa kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Ndĩ mũhonoku na ndungataga parish-inĩ ĩno. Nĩtũgũcokeria Mwathani ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ tũke tumagarie mwarĩ wa Cokia ngatho no tũmĩrĩrie no tũkirĩrĩrie ũguo tũtariĩ tondũ ithuothe twĩ ciana ciaku. Njĩtagwo Masiken, ndĩ mũrata wa bamĩrĩ ĩno. Nyinaga rwĩmbo rugaga Siriama chozi haya ndoiga baba nĩ wega baba orĩngĩ nĩ ndoka ũkwĩra nĩ wega ndũrĩ ũndũ ũngĩcukĩrwo Ngai wĩ mwĩhokeku ndũrĩ ũndũ ũngĩcukĩrwo wĩ mwega rũcinĩ na mĩaraho ona nyingĩ hwaĩ-inĩ nĩguo mũtugo waku wĩhokeka. Thank you so much aini aya angĩ othe. Rĩu nĩtwacokia ngatho mũtungatĩri tũkũrĩkia na mheshimiwa witũ wa kũrĩa Subukia ũrĩa ũratweherera ũini-inĩ athiĩ kũrĩa mbunge ya andũ angĩ kĩbũrũri. Maikare thĩ, andũ aya angĩ magĩikare thĩ tondũ Etagwo nĩmarĩkĩtie. Andũ Mheshimiwa aya angĩ Ngaruiya. nĩmakĩrĩkia nĩmaikare thĩ. Mheshimiwa Ngaruiya Junior. Andũ aya angĩ nĩmarĩkie na mũririkane twĩ Angirikani-inĩ Mheshimiwa Junior kũrĩa twĩkire waragie ndũgamĩte. Thank you mũno Kũrĩa Angirikani. mũtungatĩri. Thank you. Watho ũcio anga nĩ ũkũhĩngĩca bamĩrĩ tondũ tũkĩte nĩ tondũ wa gĩtĩo gĩa bamĩrĩ ĩno ithe tiguo na aini acio othe maumĩte kũrĩa guothe maumire nĩgetha moke mateithie bamĩrĩ ĩno na nĩkĩo wona mokĩte marĩ othe othe Rĩkia, othe na rĩkia. gĩtĩo kĩnene mũno Rĩkia. mũtungatĩri. Nĩ ndamũgeithia. Mũrĩega? Aini acio nĩ mamũkenia? Nĩ mwaigua wega? Nĩ mwaigua wega? Thank you. Aini acio nyega, aini acio nĩo matwĩroragĩra na tũkenaga ithuĩ tondũ aini twaiguanire na mũthuri ũyũ hema ici mũtungatĩri tũmũrutĩire mbia tũhũ ngari ĩrĩa ndarĩhĩte streaming ĩno ona kĩ ithandũkũ rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ arĩhĩte nĩgetha aini aya tũke tũteithie mũrata witũ tondũ naniĩ rĩrĩa ndarĩ na mathiko ma mami mũndũ ũyũ nĩandeithirie. Mũndũ eka wega ekagwo kĩ o wega. Ngai amũrathime. Tũtirĩ na ũru mũtungatĩri angĩkorwo nĩ twahĩtia nĩ twahera no nĩ twendaga mũno gũteithia mũrata witũ na mafans maya maitũ tũgatigĩrĩra nĩ makena. Mafans maitũ nĩ mwakena? Nĩ mwaigua wega? Nĩ mwaigua wega? Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngĩehera kĩharo wacumbuoya guoko wĩke ũguo wĩha ũka wacumbu haha ũnengere mũtungatĩri microphone. Aca Wasuku ikara hau. Wasuku kaa hapo. Wacumbu Ngai akũrathime nĩ gũgĩikara mũtungatĩri nĩarega wĩine. Ngai akũrathime. Thank you. Lete mic. Nĩ mweka wega na no twamuona na no twamũigua. Mwanyita. Nĩ mweka wega nĩ twamuona na nĩ twamũigua. Ngũmwĩraga gũkũ nĩ kanitha. Ũngĩaga kũhe kanitha gĩtĩo harĩa ũrĩ ũkĩinũka kana harĩa ũgũthiĩ ũthiĩ ũgĩciragia kana nĩ ũheire kanitha ĩno gĩtĩo nĩ ũkũbatara kũgĩa na kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ discipline na hadafu cia kanitha. Niĩ nĩ nyendete andũ mathĩkaga mũno tondũ nĩ nyendaga gũgathiĩ kwa Ngai. Nyendaga andũ othe magathiĩ kwa Ngai, ndiendaga andũ magatigwo gũkũ. Ndagĩka ĩno nĩ ndamũrekera mehia mau na mwainũka mwĩrire. Mehia ma kũrakaria kanitha ĩno ndamũrekerera haha mũkĩona ũru mũtikoige nĩ ndamũheire, ndamũrekerera haha na mwainũka wamenya ũgwĩkaga ũguo nĩgetha ũtũturithie ũthiĩ wĩrire. Tuko pamoja? Ĩĩ, no nginya wĩrire. Waga kwĩrira cira nĩ waku na Ngai. Arĩa mũkuoya mwĩrĩ ũyũ rũgamai. Arĩa mũkuoya mwĩrĩ rũgamai na inyuothe tũrũgame nĩgetha tũtware mwĩrĩ mũciĩ. Mwa behave na kũu sawa. Na tũtigũthiĩ na ngari ciothe please mũtikahiganĩrĩrie na kũu. Arĩa mũkuoya mwĩrĩ mũtiũke. Arĩa mũkuoya mwĩrĩ family members ũkai muoya mwĩrĩ. I would like to recognize Bishop Kababu to speak on behalf of all the pastors. Bishop Kababu is a father in the town of Machakos and is together with us. I welcome you, sir. Let him, on behalf of all the pastors, greet this congregation. I still want you to watch my pattern. Ili nikiita my friends, the political fraternity, they will be able to follow my pattern. Thank you, sir. Welcome. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu ambaye ametutangulia. I got to know Reverend Nzola well over 34 years when I came to Machakos. Little did I realize that God was preparing us to lead evangelical brigades in this town. He has been my chairman of a sub-county in this region where we are for United Clergy Alliance. He has been my chairman in the sub-county for Association of Evangelical Clergy of Kenya in this same place. And hardly 2 months ago, the Machakos Pastors Alliance, which I chair, co-opted him in readiness for a citywide crusade that will be coming in June for Papa Lai. This is a wonderful man. On the night he went to be with the Lord, we had planned the United Clergy Alliance Machakos board and the APEC board to come and visit with him on 7th. And it's so interesting, the day he went to be with the Lord, when he saw that message on our WhatsApp wall, exactly at 3 hours before he was promoted to eternity, he sent a message to our wall saying, welcome, Karibo. We had no idea what the spirit in him was saying. We thank God for this great hero of the gospel. Mama Suzette, Bwana Yesu akubariki. Umesimamia imani, nilikujua ukiwa msichana, umetetea imani, na nimekuambia tulipokuja nyumbani ya kwamba the DNA of life, of Nzola remains in your children. Na Bwana Yesu awabariki sana. Thank you, sir. God bless you. Let us appreciate Bishop Kababu. Allow me at this juncture introduce the leadership of JCC, Jesus Celebration Center. Papa Lai is our bishop. There will be a report about him in a moment. But allow me at this point recognize the members of the Apostolic Council. I have leaders with you. You can just stand up. Bishop Munyao, Bishop Kiangi, Bishop Kakala. I have Bishop Webure, who happens also to be our national overseer. And all these members we serve together, I included in the Apostolic Council of JCC. We have Bishop Mark and Bishop Kwake and the Papa Lai missing in this assembly. Can you appreciate those men of God? Thank you. You can take your seat. I would like at this juncture to ask the JCC pastors to stand up wherever you are, JCC pastors. Wale mpo, I have all these leaders. Together with us is the General Secretary. Baba Okech, lift up your hand. And then I have the overseer for Nairobi province back there, the overseer for Rift Valley back there, the overseer for Coast, the district overseer for Machakos, and all those other leaders behind there. Please, you can take your seats. I've got Shara for Nairobi district. I have Mutuku. God bless you. I want to request Reverend Matia to come. He is the host overseer in charge of Eastern Province. On behalf of all those pastors, he will greet us, and then we are going to proceed from there. Thank you and welcome. Jesus. Amen. Bwana asifiwe. On behalf of JCC Ministry, and especially much so in Eastern Province, I would like to take this opportunity to appreciate each one of you, all our pastors in this ministry. May the Lord bless you very much for your support. May the Lord bless you very much for your good hand in this tangu ili jambo litendeke, mmekuwa mkihusika. Mungu awabariki. We are a big team. Our leaders are here. Some are from Western, some are from Rift Valley, and we really appreciate God for each one of you. We also thank God for our apostolic team and every other pastor who has come over to be here with us. On behalf of JCC pastors, for the family, we say, may the peace of God and the glory of God and the anointing of Jesus rest upon you. I want to reiterate the words of Bishop Kabab, that we have noted the anointing, the grace of our pastor is upon his children. May they become great, and may they become, may they go places. Just what the Father has not done. May they crisscross this nation and the nations of the world and accomplish the rest of the vision that has not yet been accomplished. May the Lord bless you. To our friend, Reverend Jonathan Zora, I am not seeing him. May the Lord give you grace. May you take up the responsibility, just like your elder brother, and do the very necessary. We are together with you, but Jesus is much more with you. May you do exploits on behalf of this family and for the ministry. Mama, we appreciate you very, very much. We know the grace is sufficient. You are well able, and may the Lord grace you much more. All the political people that are here, may the Lord bless you very much. We appreciate your support as a ministry, and we really look forward to seeing what the Lord can do to you in this service and for this nation. May the Lord bless you. Amen. Yes. Bishop Muridi for the family. Bishop Muridi for the family. Bwana Yesu asifiwe. Lift up your hands and shout hallelujah. We want to honor all the guests, our father Paul Mutua, and all the graces that are in the house. We honor you and we celebrate you in Jesus' name. Psalm 112, this is to the family. Psalm 112, verses 1, 2, and 3. The Bible says, blessed are those who fear the Lord. Blessed are those who fear the Lord, who delights greatly in his commandments. In verse 2, the Bible says, his seed shall be mighty upon the earth. His seed shall be mighty upon the earth. Reverend Zora was a man of God. He feared God. And I want to speak to you, Mama, and the rest of the seed of Zora, that the seed of Zora shall be mighty upon the earth. And the generation that is called Zora's seed shall become blessed upon this earth. You shall go downwards in roots, and you shall have fruits upwards by the command of God. You shall never go down in Jesus' mighty name. May you live long and see the greatness of God in Jesus' mighty name. God bless you so much. God bless you. Thank you so much. Can you appreciate Bishop nicely? On behalf of the United Clergy Alliance, allow me welcome Honorable Bishop Zomo to come and read tribute for the United Alliance Clergy. Welcome, Bishop. Praise the Lord. Let me read a statement from the United Clergy Alliance, where Zola was a member for the last 8 years. The United Clergy Alliance is a coalition of pastors from all denominations in Kenya. Pentecostals, mainstream churches, Catholic, indigenous, and independent churches. With over 32,000 registered members, UCA represent clergy who lead more than 12 million faithfuls across the country. The alliance was established to champion the welfare of the local pastors, especially after a study revealed the hardships pastors go through and the problems their families may face when the pastors are called back home by our Lord. The UCA also advocates the economic empowerment of the clergy, giving them a stronger poise and a presence in the society. Years back, when UCA leaders visited Machakos County in search of credible individuals to lead local pastors here, the late Reverend Joseph Zola was among the first to register with the Alliance. His impressive track record in Christian leadership and deep respect to command that he commanded among the clergy made him the ideal choice. UCA appointed him to be the Machakos Sub-County Chairman, a position through which he faithfully led around 1,000 pastors. Most of our regional meetings of Lower Eastern, we have done several meetings of Lower Eastern. They've been hosted here in Machakos County, and the Machakos Sub-County has been the host, and the Bishop, Reverend Zola ensured that they are well attended and they are well organized, and no pastor ever blamed him. We have organized over 4,000 pastors and bishops, and no one ever questioned his leadership. In February 2022, when the United Clergy Alliance collaborated with HAPEC, Reverend Zola became the HAPEC Sub-County Chair, recognizing his outstanding leadership and wisdom. I told him when I was appointed to bring the board of the pastors of this county together and have them board members register companies which can transact business with the Machakos County. To that, Reverend Zola brought all the pastors of the board together, and out of that initiative, 19 companies were registered, which are owned by the pastors. In the year 2023-2024 financial year, here in Machakos County,